Ikereka rĩa kerĩ rĩa ihenya rĩa 4 Rangers Ultramarathon rĩragucĩrĩirie ateng'eri 70 kuma ituri itiganĩte cia thĩ arĩa marateng'erire ihenya rĩa kilomita 220 rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Olpejeta Conservancy kaunti-inĩ ya Laikipia ĩrĩ ta njĩra ya gũcangithia mbeca cia kũgitĩra munyi gũkũ bũrũri-inĩ. Ihenya rĩrĩ rĩragayanĩtio maita matano na ateng'eri marabataraga gwĩkuĩra irio na ndawa iria mekũhũthĩra ihenya-inĩ rĩu rĩrĩa rĩambĩrĩirie mũthenya wa gatatũ kiumia gĩthiru na gũtirihwo mũthenya wa ira gũkũ ahotani magĩtugwo na iheo itiganĩte. Kũngĩ nakuo timu ya bũrũri ya mũbira ya imwana itakĩrĩtie mĩaka 20 nĩyo Rising Stars ĩrandĩkithirie ũhotani wayo wa mbere mbĩtĩka-inĩ cia Sekafa Under 20 Challenge thutha wa imwana ici kũriha timu ya Zanzibar na bao 5-0. Muthaki Sydney Lokale wa kĩrabu kĩa Kariobangi Sharks nĩ worainagia gũtũngucanio-inĩ ĩyo gũkũ agĩbungĩra Kenya bao 4 wika nake muthaki Austin Odhiambo akĩongerera ya gatano dakika-inĩ ya 83. For Kenya, scored by shirt number 19, Lokale Sydney. Kenya rĩu nĩyo ĩtongoretie thĩinĩ wa group B na pointi 3 gũkũ Tanzania makiuma thutha na pointi 3 thutha wao kũhũra Ethiopia na bao 4-0 kĩharo-inĩ oro kĩu gũkũ Kenya ĩgĩtanywo gũcemania na Tanzania thĩinĩ wa ngucanio ya mũthenya wa rũciũ. Shirt number 19, Lokale Sydney. Kachupa huyu